Gaichanjiru Catholic Parish. Mbirarũ acio kuma kambĩ-inĩ ya Kahawa mambĩte gũthoitha na kũhoya kĩharo-inĩ gĩa cukuru ũyũ wa cekondarĩ wa kũinũkwo wa anake na airĩtu wa Gaichanjiru kũrĩa manyitanĩire na aruna ao rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ KFS, kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie Murang'a, cukuru na nginya mũingĩ. Kuma hau makaingĩra gĩthaka-inĩ gĩa cukuru ũyũ na makanjia mĩhang'o ya ũhandi mĩtĩ. Haha mĩtĩ 12,000 ĩkĩhandwo. Tumesema lengo letu siku hizi sio kupanda. In fact tunasema kukuza miti, growing trees. Kwa sababu ukigrow trees utaipanda na uitunze mpaka ikomae. Kwa chakula kuna miti yenye tunachanganya na chakula pia, na aidhuru miti inafaidika kwa chakula, chakula inafaidika kwa miti. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Diana Muthoni arauga Murang'a yerekeire kũhingia na ĩkĩrie mũigana wa mĩtĩ ĩrĩa yatarĩirwo kũhanda itanya-inĩ rĩa gũkinyia mĩtĩ birioni 15 ĩrĩa thirikari ĩrenda. Twahanda pondo, nĩ twahanda pine, mĩtĩ nĩ mĩingĩ ndĩrona kinya kwĩna ya ũndũire. Target ya Murang'a yarĩ 134 million na njuge nĩ tũthiĩte o wega tondu tunyitanire na KFS na Murang'a County Government na Karo nĩ matuteithagia na mĩtĩ, na ndĩreciria for now we are at least 85%, koguo no tũgũthiĩ ona niĩ ingĩenda tũhĩtũke by that 2032. Nĩ ũrakora kũndũ kũngĩ gũkĩmomoka mũno na ũgakora nĩ kũndũ nĩ kũrakorwo kwĩ very risky nĩ gũkorwo gũtirĩ na mĩtĩ yatemirwo gwĩtigwo gũtarĩ. Ũguo nani nĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ metĩkĩre kũnyitanĩra thĩinĩ wa programu ici twĩ nacio cia ũhandi wa mĩtĩ. Gũkĩrĩ ũguo andũ othe makĩũrio kũhanda mĩtĩ rĩrĩ kũraura na thutha ũcio kũmĩrũmbũiya. Mwena wa Kanda sub county ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma gũtuĩka njũĩ kũhwa, na tongoretio nĩ andũ acio nĩ tũrutaga wĩra mwega mũno wa gũthomithia andũ. No nyende kũũrio na andũ aya anini ta gũkũ gwitũ nĩ aingĩ mũno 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 matongorie ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na kũmenyerera. Kandara sub county in Murang'a County. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaichanjiru Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.